uthami hamwe na kunyihia murigo wa maratathi ma ucabithia wa passport ni imwe kana niguo muoroto witu. Ni mĩario ya minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki, na ni thutha wake gukorwo agicera wabici-inĩ cia ruhonge ruru rwa uthami kuria mwena wa Nyayo House rucini rwa umuthi, na kuria atĩtĩrithĩtie wiheani wa thirikari na makiria ruhonge rwake gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩhũrana na ungumania na makiria wabici-inĩ ĩno na gũcokereria mwĩhoko wayo kũrĩ mũingĩ. Nĩ riboti tũkĩharĩrĩirio mwandĩki Tuti Maina wa Mucwe. Ministry ya ugitiri wa thiini igitongorio ni Professor Kithure Kindiki ni ihotorete gutirira akenya othe ni makinyirwo ni motungata ma bata na ma kiguni kurio hatari guthinika ona engwe guthumbuka. Kwa muhiano, umuthi Professor Kithure Kindiki ni ahithũkĩire rĩngĩ nyũmba ya Nyayo gũthũrima mũtaratara wa ũcabithia wa passport ni ũrathiĩ na mbere wega arĩ ni hamwe na kweheria nime. Kindiki augĩte no mũhaka thirikari ya Kenya Kwanza ĩtigĩrĩre nĩ wakinyanĩra. Kumana na kuonania wendi wake mũnene wa kũgacĩrithia sekta ĩno, Kindiki nĩ acereire wabici ya wandĩkithia wa motungata ma tabarĩra cia mũingĩ nĩyo Directorate of Civil Registration Services gũthũrima ũkinyanĩria wa motungata ma wandĩkithia wa birth certificates ũndũ ũmwe na ĩrĩa ya gĩkuũ, itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra akenya arĩa maretha certificate ici nĩ maciamũkĩra hatarĩ kĩgirĩko ta mũtugo. Nyũmba ya Nyayo na kũrĩa passport ikoragwo igĩcabithio gũkoretwo na ungumania mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie Professor Kithure Kindiki kũhithũkĩra nyũmba ĩno arĩo maita maingĩ nĩguo kũhũrana na ungumania ũyũ na gũkinyanĩrĩria ikĩro iria ciagĩrĩire cia mũrutĩre wa wĩra wa aruti a wĩra gũkũ. Mbica ĩrĩa ĩkoretwo ho nĩ ũraihu wa raini akenya magĩetha passport ciao gũcerithirie gũciona, ũndũ ũrĩa watũmire Professor Kithure Kindiki kinya ikinya rĩa kũheana thikũ 10 gũtigĩrĩra ũcabithia wa passport makĩria ma 40,000 ũrĩa ũtarĩkĩtio nĩ warĩkio, ũndũ ũmwe na kuongererwo kwa aruti a wĩra tukũ na mũthenya gũkinyanĩria na kũrĩka kwa wĩra ũyũ gatagatĩ wa kũrehe macini njerũ cia gũcabithia passport ici. Gũkinyanĩria na rĩu kũrĩa ũmũthĩ Professor Kithure Kindiki ahithũkĩire nyũmba ya Nyayo oro rĩngĩ, raini rĩu nĩ nyihĩte naruo rũhonge rwa uthami rũkĩruta wĩra na gĩkĩro gũtigĩrĩra passport ciothe nĩ ciacabithio na kũnengerwo kũrĩ ene. Kũrĩ akenya angĩ kĩgio kĩa passport gĩkoretwo kĩmanyarirĩte kwa kahinda kanene, no rĩu Professor Kithure Kindiki ni akinyanĩirie kĩroto gĩa gũtigĩrĩra nĩ maciamũkĩra na njĩra ĩtarĩ na ũritũ. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, rĩakwa nĩ Maina wa Mucwe. Na ndikio hihi woni